Ni mwihoko wakwa ni watidia thayo ona ithuĩ mwena ũyũ twatidia thayo tugikuharĩrĩria mohoro matiganĩte mũthenya wa umuthi ari mũthenya wa Wednesday tariki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026 tukorwo na ni njĩtagwo Maureen Wanjiru na kĩo mwambĩrĩria na njĩra ya ciĩko na ũrĩa tũrĩ nake hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maureen Wanjiru. Tuko tukiambĩrĩria na riboti ya kuria mũtongoria wa bũrũri atĩnda mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa Norwa kuria athiĩte icera-inĩ rĩa kĩwĩra na kwamũkĩrwo nĩ president wa bũrũri ũcio Alexander Stubb marĩ na mũtumia wake First Lady Susanna Innes Stubb. President Ruto na thirikari ya Norway na maiguanĩire harĩ ngirimiti cia wonjoria na kũigithia oho kũiguanĩra harĩ gũthondeka mĩeke ya wĩra kũrĩ a Kenya matanyihĩire 120 harĩ mawĩra-inĩ ma iria. Katse oikeaan päin. And especially, we might be quite far away, but democracy and international institutions. Tugatigana na riboti yo na riboti ĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kũrĩa athiĩte na mbere na gũcera mabũrũri matiganĩte. Tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa president Professor Kithure Kindiki augĩte mishoni ya maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na kĩguni kĩnene gĩa kũiga thayũ. Augĩte muoroto wa thirikari ya Kenya nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitanĩra na mabũrũri marĩa maramabatara kana marabatara uteithio wayo. It's a great privilege and honor. Beyond our continental borders, Kenya's leadership in the multinational security support MSS mission in Haiti is a testament of our proactive contribution to global peace. Kenya leverages this experience to strongly advocate for predictable, structured, and mandatory financing mechanisms for global peace missions and urges the international community to adopt equitable burden sharing framework. In mitigating these contemporary threats, Your Excellency, Kenya highly commends the UN's deployment of peaceful alternatives under Chapter 6 of the UN Charter, particularly reinforcing the value of mediation through the good offices of the UN Secretary General. Kenya has demonstrated, Your Excellency, its concrete commitment to this vision through its robust support of the ongoing upgrade by the UN of the UN office in Nairobi
And I am pleased to note that the ongoing $340 million UNON capital expansion project has also been supported. The point that even more agencies and UN staff is coming to Nairobi proves also the attractiveness of the country, of the capital, and especially of the headquarters. And the UN is looking forward to increase this global partnership. And also on a bilateral level, I'm very thankful as a president of the General Assembly in times where not only the UN is under pressure, but the Charter of the United Nations is under direct attack, unfortunately, by some member states. It needs a cross-regional alliance of members who not only believe in the United Nations and the Charter as a life insurance, but to stand up every day. Kenya has also played a leading role in this regard with the mission of Kenya and the permanent representatives leading, for example, some of the key processes as the Global Compact on migration. Na tugitigana icio ciĩgiĩ Haiti tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Bungoma. Mioyo ya andũ atano nĩrĩkĩtie gũthirĩkana kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara na ũrĩa ũrakuruhanirio nĩ ngari mũthemba wa matatũ na ĩngĩ ya trailer nĩ iragũthanire kĩongo gwa kĩongo na gũtiga andũ atano makuĩte na angĩ atatũ magĩtigwo na nguraro. Mũtino ũcio ũrahanĩkire barabara-inĩ ya Webuye gũthiĩ Maraba na ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma ũtukũ thaa thita. Kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ matũra macio nĩmathiĩte na mbere gũikia rĩtana kwĩ rũhonge rwa waki wa barabara KENHA gũkorwo magĩkĩra marũri barabara-inĩ nĩ gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yanyihanyiha. Kũrĩ ũguo OCPD wa Bungoma William Retaine nĩekĩte mũkonde wa mũtino ũcio o kuga andũ ana nĩmaikĩtio ngono na arĩa marakorwo makĩnyitĩkana makĩiya trailer ĩrĩa ĩrakoretwo ĩgĩcũngĩrĩria kana ĩkĩgĩa na mũtino barabara-inĩ ĩyo. Imekuwa hapo masaa 5 inaingia saa 6. Tulikuwa kwa manyumba tumelala tu tumetulia hata na mapipi zetu. Tukasikia tu nje pum. Tukauliza mbona nje kumenuka hivyo kwa hii barabara yetu? Tukasema anyway wacha tuende tukonfirm nini mbaya kwa barabara. Tukatoka mwapurange yetu tukakimbia tukafika kwa barabara. Kufika kwa barabara hapo tukapata Eldoret Shuttle na hiyo trailer. Imefurukana, trailer imefuruta hiyo shuttle paka kwa mahindi huko chini. Na hiyo shuttle ilikuwa na watu makasoma imebeba sijui natoka Nairobi. Ilikuwa inatoka Nairobi. Tukapata hapo tukajaribu kusaidia sana, angalau wengi walifariki. Angalau watu wawili ndio walikuwa wameponea kidogo hawakuwa wamefariki. Sisi ndi tunalinda hii mali hapa lakini maaskari wametunyanyaza sana. Mbona wachukue wa raia kwetu na wamekuja kuponya watu? Yes. Kama ni serikali angekuwa yeye ameanguka na hiyo kitu tungemsaidia. Watu wanatuharibia maisha sana. Hii barabara imekuwa mbaya sana ukitokezea Mabanga sababu hapa makotoni katikati ya Bukembe na Mabanga kuna mteremko ni kali sana. Sasa tunaomba serikali ikitusaidia ikaweza kutuwekea matuta at least hao madereva wakitoka Mabanga sababu ni mteremko hiyo speed wanaweza wakareduce. Kuna wenzetu wenye walikuwa wanasaidia wale ambao walikuwa wameumia kwenye matatu wenye walikuwa wamekufa kusaidia kuweka mili kwenye gari la polisi, na kwa hiyo hali polisi wakadhani kuwa hao wanataka kupokonya vitu kwenye trailer ambayo imeanguka. So tunaomba tu serikali ikaweze kuachilia wale vijana ambao walibebwa na kupelekwa ndani kwa sababu hawakuwa waibe. Hii nini hawezi bomoa hiyo trailer. So tunaomba serikali ya Bungoma ifuatilie kwa ukaribu sana vile wale vijana ambao wameshikwa waweze kurudishwa nyumbani. Tũtigana icio tũhũndũkĩre mwena wa Mwea Kĩrũgĩa na kũrĩa rĩrĩ ciĩko ya wĩici wa mahiũ ũthiĩte na mbere na kuongereka mwena wa Kĩrũgĩa Mwea. Rĩu maabitha a borithi a DCI ũnyitanĩri na mũingĩ nĩmarĩkĩtie kũhubanĩria ngari imwe mũthemba wa Probox ĩrĩa ĩranyitĩkanire na ng'ombe igĩrĩ cia wĩici irĩkĩtie kũrengwo mĩtwe iria kũrerĩkana nĩ cia gũkamwo. Ekwĩrwo acio arĩa makirio makĩmenya nĩ mathiĩte na
na mbere na gwethano ni maabitha a borithi matiganirie ngari iyo na gwethana na ngari iria ithite na mbere na kuhingirwo ceceni-inĩ ya borithi mwena wa Wanguru. Riu maabitha a borithi ni mabite na mbere na kuga ati no meguthi na mbere na gwika uthuthuria makiria kuhitana na aici a mahiũ, na aria riu muingi wa gicigo kiu mabite na mbere na kurira makiuga matiaratorwo makiriira mahiũ mao. Today at around 12 p.m. DCI officers based at Moya East received a tip-off from the members of the public that there was a motor vehicle, a Probox in make, which was carrying suspected stolen cattle. Upon receiving the report, the officers gave chase, and as they approached the same motor vehicle, the driver stopped, got out of the motor vehicle, and started running. They engaged chase, and with the assistance of the members of the public, the scene driver was arrested, who was identified Michael Ngure Maringa, and upon searching the motor vehicle, 2 carcasses of female cows were found. They had already been beheaded. Also recovered was a blood-stained panga and some clothes. The suspect was subsequently driven to Anguru police station, where after interrogation it was established that the same motor vehicle, which had registration number KCF 684J, was not actually the real number plates of the said motor vehicle. He is currently being held at the station, and we will be arraigning him in court tomorrow to seek time as we endeavor. Na ripoti igi wishi wa mahiũ nĩ tũkamba gũtithia nayo o hanini, twambe tũikirie tũkorwo tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka iyo yothe ri umuthi uyu ngoma angiariria turi anime moka magukua indo ciaku ungika atia kana ungiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma engineering system umere makuonia CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels, na ni makoragwo nginya na ihingo automatic kuhinya ka remote oguo wira ni muingi tawa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao hau Nyandarua House ground floor. Nduka yao ĩngĩ yao ĩrĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka yao ĩngĩ harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kuria Kasarani ni haria Max Plaza kung'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macagi na thimo 0793494949 kana
0793 949494 kana 0793 595959. Gitira wira waku na CCTV cameras kuma Kemuma Engineering System. Twaririe Tabarĩra ya kũrimũtha ĩkoretwo ĩgũkinyĩra mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũtha ũgĩterevwo nĩ your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kawa Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atuthiĩte wega aste ĩrĩ gũkinyagira kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa merĩ ma rwĩmbo tu, mwago ũtangĩtigĩka. Mwangaza wa Neno FM, ceceni ya redio ĩrĩa ĩkũrehagira ũmemerekia mũthuranĩre. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia gatano, tabarĩra ciĩhotanĩire kwambĩrĩria rũcinĩ kinya hwaĩ-inĩ. Thaa 11 kinyagia thaa 4 cia rũcinĩ, nyitanagĩra na Esther wa Mathenge the Kingdom Lady thĩinĩ wa gĩthima rũcinĩ. Thaa 8 nginya thaa 10 ũkanyitanĩra na Celestine Waka the Favored One thĩinĩ wa tabarĩra ya Shangwe. Igĩkinyĩria thaa 10 ũkaingĩra kĩberereki thĩinĩ wa tabarĩra ya ngwatanĩro na Kamau wa Waithera KW. Mũgaterevana kinyagia thaa 2 cia ũtukũ. Nakuo kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 5 cia ũtukũ ukanyitanĩra na Susan wa Ngoro the women rep thĩinĩ wa tabarĩra ya ikũmbĩ rĩa kĩgoco. Mwiroreri wa Kiheo TV utangimenya kuria umite ndungimenya kuria werekeire na nikio nie Wangari wa Kimani ndikurehagira ciaga tene thiine wa Kiheo TV. Hihi uri weyuria matura matiganite metirwo guo niki? Wa muhiano itura ria Gathara-ini, Githurai, Ting'ang'a, Kirigiti, gacagati ka maingĩ. Hihi nĩ ũrĩ weyũria ũrĩa maũndũ mekĩkaga na ũrĩa mekagwo na hau kabere? Nyitanagĩra na niĩ Wangari wa Kimani thĩinĩ wa tabarĩra ya nyĩmbo cia gatene, tugakorwo tukirunga merĩ matatũ tukiũhĩgania oro ũndũ ũmwe na gũcanjamũka na nyĩmbo cia gatene. Donete tawariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyũmbire ine naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Rĩrĩa niĩ ndanyalirĩkĩte ngorwo nĩ thayũ na gĩkeno o rĩrĩ ndorĩtwo nĩ hinya Jehova we oke mwĩhoko. Guru wa Jewel Institute of Advanced Driving toĩkaine nĩ kũruta matereva a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving turutanaga utereva wa ikiro ciothe. Class A ni utereva wa fikifiki na tuk-tuk, Class B utereva wa gari nini, Class C utereva wa marori na Class D ni utereva wa gari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithĩrĩria kwĩgira na smart driving license. Ni ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici citũ Sambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM, kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Negavo mwirorari gonyetio geni origi ikira karitaria kereria mahoro Kabiru Thaa Imwe tugithie na mbere Mwonjoria na muteti wa ngui wa Ngirishe nikitiritana kuri honge tiganite cia ugitiri hamwe na anyititemi angi gukorwo makinyitanira na kung'ethanira na cieko cia kura gwa ciana nini undu uria utumurite githagathago ica ikuhi oho gwikia ritana kuri thirikari gwika thuthuria baranginyo gukurana githiururi kigie kura gwa ciana na njira iri na kiriga matura matiganite thiini wa bururi. Potea sana na serikali imesema ati tunaweka exaggeration kwamba watoto wapotee. Nataka kuambia unisikia mbaya, watoto wamepotea kila siku kwa TV, watoto wamepotea. Tafadhali tuombe wazazi, na nyinyi wazazi, mtoto akienda shule jichukulie mtoto wako na make sure kama kuna mtu anamchukua, sababu hatujui wanapelekwa wapi. Maybe in future tutakuja kujua watoto wanapelekwa wapi, but for now watu wachunge watoto wao, si ndio? Na serikali nayo wawache kutuambia kwamba ati Ministry of Education ndio itaenda kuangalia zile mashule ambayo zilimechomeka ati wafanye audit. Serikali yenyewe ndio inaenda kupea hizo mashule license. Wale watoto ambao wamechomekea kwa mashule ambazo zimekuwa cleared na serikali. So the first thing is the government cannot go to investigate itself. Let them get an independent body ifanye hiyo kazi. Ndio hata kama ni bodi ya kanisa ikuje ifanye hiyo kazi, iangalie ile mashule ambayo haifikishi zile viwango zinafaa. Because we have had 3 schools, watu wamechomeka, watoto wamekufa. To gitsigana nacio tuhundukire mwana wa Tana River ni kuria makiria ma family igana rimwe matigeto matari na weikaro kurumirira miyiro ya maye na kurumira brane nirebite na mbere na gubadana matura matiganite county-ini iyo. Riu ni marikitie kwamukira uteithio wa irio hamwe na uteithio wa indo ingi cia uteithio ni gutigira ati ni mahota gutwarithia na mbere miturire yao. Kuri oguo andira maikaraga hongoro-ini cia njuwe ni moriti gukorwo magithamira kundu kungi ni gutigira ati ni mabara mioyo yao. Ihinda-ini riu makiria ma atumia na airetu magana mana ni marikitie kwamukira tauro cia utheru na iria igũkorwo ikimateithĩrĩria hindi ya kahinda kao ka mweri. Tumeonelea kuwa tuhamie upande huu, na tukiama kutaji yetu ilikuwa ni maji, lakini tumepata msaada wa maji. Ilikuwa tuna shida tena ya chakula, maana kule tulikohama mimea yote imeharibika, na hapa Taufiki nao kwa kutuonea huruma wametuletea msaada wa chakula. Na saa hii Red Cross imetuletea nayo inasaidia, inatuletea matulbari ya kujifunika kwa shauri ya jua na mvua. Kwa hiyo tumeendelea tena hata zaidi, madamu hii imekuwa sasa ni miji miwili Marembo, lazima tuko pamoja kama cluster, hata tuhifadhiwe tena na mambo ya mabati, pia vile na miti, tupate nyumba za kudumu. Kila mali yetu ambayo ilikuwa sisi inategemea mashamba na kila kitu metumalizia, mbeba na mafuriko. Hata mali ambayo ilikuwa sisi inaenda kufanyia kibarua yote hakuna. Mkoona hata tuna barabara ambayo kwenda kutafuta kitu mwenyewe umetufunga. Ito na athari kubwa sisi kijiji ya Gomesa, sisi kuna shida zaidi ya namna hii. Lazima ni wamoja waliopatwa na mafuriko, mashamba yetu yamefurika, vijijini vitu vimepotea na maji. Tumeshukuru serikali imetuhamisha, tunaenda kwa kijiji kinaitwa Lazima Modern. Houses with emergency shelter material. We've also supported the same population with hygiene promotion, and in the camps that have been established together with the county government, we've been able to support with 71 toilet slabs that are supporting the sanitation facilities in these camps. We continue to support with psychosocial support and some elements of integrated health together with the Ministry of Health. We continue to support daily outreaches.
Nĩ ngatho mwĩroreri na mwĩrekeri wakwa araja tuko tugitira hau mohoro maitu Kabiru Thaa Imwe no tugie na kiriko tuona cihanda vaivato tuko tugicokereria tugithina mbere na gukumenyithia mana mavina mbere na kuhandika thiini wa bururi nĩ ngatho ciomanya we watwihokana mathaa maku tuko tugikumenyithia mohoro kuma matura matiganite njĩtagwo Maureen Wanjiru na tuma nake tamwaviriri na njira ya ciko auma Maureen Wabui twakwendiviria wira uri mwega wa tafrĩa cia Kiheo TV nĩ iria irarumirira.